Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wina irathimo cia mithemba yothe. Kirathimo kia andu aya kiriha. Irathimo ici wina cio cia mithemba yothe. Uguo wina kirathimo kia andu aya. Wina kirathimo kia ndungata ici. Kirathimo kia mawira wina kio. Tondu wiga wina irathimo cia mithemba yothe. Wina irathimo cia mithemba yothe. Ikurukira nake, ikurukira iritu, ikurukira thuri, ikurukira atumia, aria turi nao bururi-ini wa Kenya na aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, maikurukire ni tondu wina irathimo cia mithemba yothe. Wina irathimo cia mithemba yothe. Uguo wina irathimo nginya cia mawira ma andu aya, nigetha wirathimire wira wa moko mao. Ndoiga wi Ngai. Ndoiga wi Ngai. Nijui andu aya mananyururio makihoya tigiti wa guka kanitha, ona magikomba mswari na magikomba mbeca kuria ikombagwo, mehererie kinyururi giki. Manathinekanio ikundi-ini ni kwaga kuruta, ni tondu ndumehokeire na ndumarathimeire wira wa moko mao. Jehova mehokere wira wa moko mao. Marathimire irathimo ici wiga wina cio cia mithemba yothe. Macenjerie muturire. Mehererie thoni. Mehererie kinyururi. Mehererie ruthuro ruria mathuritwo naruo. Twanahoera andu aingi guku na tukona ukimahe mawira. Uguo wi Ngai uheanaga. Wi Ngai uiguaga. Cenjerie thuria ya muturire. Cenjerie atumia ya muturire. Cenjerie iritu ya muturire. Ona nakea Ngai macenjerie muturire. Irathimo ciaku cia mithemba yothe nicio ndathiririe iguru ria andu aya.
umehokere mawira ma kuruta angĩ manathinĩkanio nĩ athuri ao nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ marainukia mĩciĩ. Aingĩ mananyũrũrio nĩ aciari ao nĩ tondũ maroiga gũtirĩ ũndũ maramateithia. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Merathimĩre kĩrathimo kĩao, meinũkĩrie mũciĩ na makĩrũgamie kĩgongona-inĩ gĩaku moige wĩ Ngai. Jehova ndarekereria hinya wotorania thĩinĩ wa andũ aya. We wĩ Ngai. Igũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Igũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na iria eranĩire na maroho manabii, ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nyagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconoro, maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ithandũku rĩa mwĩtwaku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunangwo. Igũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ nĩkĩo gĩatũmire gĩtama kĩa hekarũ gĩatũke. Aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũku, makĩrehe mabataro mao kĩgongona-inĩ. Jehova, hingia hinya wa kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ, ũcenjerie andũ aya mũtũrĩre na mũikarĩre, no mahe mawĩra ma kũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge na ithuothe tuge Jesu araukie umbĩte ũthiku taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo
akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathi-inĩ kanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngaigua njiganĩtwo nĩ wega wa Mwathani nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũmenyerera na kũndidia na thayũ. Nĩ njũĩ onawe wĩna thayũ kũmarĩa tũriganĩte rũcinĩ, na maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ kahinda karĩa Ngai atũhe. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ngai karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ, nĩgetha tũtwarane nawe na tũthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai. Arĩa Ngai athĩte tũkorwo tũrĩ hamwe nao, Ngai amũrathime. Ndũkanamakio nĩ mĩgarũ na arĩa matithagia rũgendo-inĩ, tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũtirĩ hĩndĩ makaga.
no ukirwo we ndukana macuthiririe kana umehoke wihoke Jesu ni tondu niwe wina muoyo wa tene na tene. Muthenya wa muthi ngwendaga tuingire thiini wa kuguririo 15 na tutanaingira twambe tuhoe, na ngwendaga twirute uhoro wa rwimbo rwa mundu na rwimbo rwa Ngai. Rwimbo rwa mundu na rwimbo rwa Ngai. Kei tuhoe. Ngai wi mwagiriru maundu-ini mothe, na Ngai wi mwagiriru njira-ini ciothe, na Ngai wi mwagiriru mikire-ini yothe ya maundu, na Ngai wi Ngai. Ndagika-ini no na ithaa riri nigukwambararia muno muriithi mwega. Ndagika-ini no na ithaa riri nigukwinyihiria muno, na ngihoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Nyitana guoko gwaku kuria kuiyuritwo ni tha na utugi, guoko kuria kui kumenyerera na kuria kui gutungumania na gutira wega, nikuo ndeririria. Kundirire na kunyitirire ndagika-ini no na ithaa riri, na nigetha njarie mugambo wa Ngai uria utarie. Iguira athuri tha na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi maiguire tha. Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa wihokeku waku. Twarana hamwe na ithuĩ ndagika-ini no na ithaa riri, na uhe roho wa ugi na umenyo na ũtaũku ni tondu wa wira waku kiumbe. Ni thengio Jesu kigongona kia ma, ni tondu ni kuri andu maneciria kuhinyiriria na kuhatiriria wira waku. Ni kuri andu manageria kunyita na kuraga kana karia gaciaritwo. No ni ngugutia muno we Ngai wa iguru ni tondu niwe ugitagira kana karia kari thiini witu. Niwe ugitagira uhonokio na niwe umenyagirira kigongona giaku. Ritwa riaku rirotugira. Ngiaria mugambo waku hotithia Ngai kigongona kia ma. No reke njari uria gutarie na uria kuri na uria kuhana. Kugerera roho-ini waku mutheru reke aturute na tuthomithie maundu maria mariho na maria matari hindi mategukinya. Nigetha kigongona kia matu-ini tuinukie ireithia kuu matu-ini. Turireirie gwaturania nawe miaka itari muthia Ngai. Njiguirira tha ni tondu ni ndiriragiria gugakuona na gukugeithia na guoko. Thino no iguthira, indo iria iri kuo no iguthira, no kiugo giaku ni gigutura tene na tene. Uguo gutire Ngai ungi ingĩinamirĩra tiga we. Ni thengio Jesu kigongona kia ma. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki. Ndaria kirathimo iguru ria Theophilus Church, Theophilus TV. Na ndaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombo cia wira waku. Aya wihokeire utugi waku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu. Tukĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ Ngai kigongona kia ma. Twarana na ithuĩ na ũrĩkie hamwe na ithuĩ nĩ tondu wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndamba gũcoka na thutha hanini, twambe tũtongorio nĩ reference ya thama 15. Twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere, nyambe ngũthomere nigetha tũcoke tuingire thiini wa kuguririo 15.
na thama 15 tũtigũthoma yothe, na we no ũhote gũthoma yothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na thama 15 njũĩ nĩ mũmĩũĩ mũno, na nĩ tũmĩthomete, no ndĩrenda tũmĩcokere tu na njĩra nguhĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Haleluya. Atĩ hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Kwenda tũthome laini 3 tu cia thama, laini ya mbere na ya kerĩ, na yagĩũka kũrĩkĩrĩria na haha ũguo verse 21. Bwana asifiwe sana. Tũgũthoma 20 na 21 nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩu tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thama 15 ĩrĩ reference ya kũguũrĩrio 15. Thama 15 kwambĩrĩria kamara-inĩ ka mbere, na tũthome ga kerĩ na ga 20 na 21 ĩthire. No we tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithĩtie na mahinda na mathaa, no ũthome kũu gatagatĩ ũigue nĩ ũgũtaũkwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Mbarathi nĩ tũĩ ihũthĩkaga nyũmba-inĩ cia thamaki, na thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli ona tene, mbarathi nĩ ciahekaga gĩtĩĩo, na nĩcio ciathiaga ita-inĩ, nĩcio ciathiaga mbara-inĩ, na nĩcio ciahũthagĩrwo nĩ athamaki a tene kana andũ arĩa atũũgĩru. Ũguo Isiraeli rĩkĩina rwĩmbo rũrũ, rĩraina arĩ rwĩmbo rwa kũnyũrũria mũthamaki wa Misiri, no nĩ rwĩmbo rwa gũtũũgĩria Ngai wao. Haha ũnyite mũno, nĩ rwĩmbo maraina rwa gũtũũgĩria Ngai, no mwena ũrĩa ũngĩ, tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha tũnyitanĩre, nĩ rwĩmbo rwa ndemano. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩho tũrĩ, thĩ yothe hau nĩho ĩrĩ, bũrũri hau nĩho ũrĩ, no ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Na ngwĩraga maũndũ mangĩ magĩkĩka ona ngĩmaria, korwo tũtitwaranĩte nawe, no uge ndĩ na kaũndũ nawe, no ndingĩkorwo na ũndũ nawe, na ndingĩkorwo na ruo na mũndũ kana na thĩna na mũndũ, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo freedom of worship, na nĩkĩo gĩtũmaga wone na ũhoi wa ngoma wĩ mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩ ĩno ya Ngai. No nĩ ũkoraga nĩ tondũ wa freedom ĩyo, mũndũ nĩ ekaga ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana. Ona rwĩmbo mũndũ nĩ arũinaga o ũrĩa ekwenda. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, nĩgetha tũguũrie harĩa 20 na 21. Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nowe ũhonoketie. Ũyũ nĩ ũira, ũyũ nĩ ũira, na ũira ũyũ ũrarutwo nĩ ciana cia Isiraeli. Na raini ya mbere nĩ waigua makiuga
Musa marĩ hamwe na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio, mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ũguo nĩ ta kuuga ũthamaki wothe wa Misiri, Jehova mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, ũhoti ũcio wothe wa Misiri na mbarathi ici ikuaga atongoria na anene na akaburu ciothe nĩ ciorĩra iria-inĩ. Ũguo Isiraeli magĩkĩra rwĩmbo rũrũ tũnua-inĩ twao. Na nĩ ngwenda mũno na mwarĩ wa ithe witũ ũnyite wega na ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Andũ aya ndakwĩra makĩina rwĩmbo rũrũ, ũmaraina rwĩmbo rwa gũtooria, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, maraina rwĩmbo ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rũhana, no mwena ũrĩa ũngĩ nĩ rwĩmbo rwa ndemano, tondũ mbarathi iria ciaingĩrĩte maaĩ-inĩ nĩ mbarathi ciao. Anene arĩa maingĩrĩte maaĩ-inĩ nĩ anene arĩkũ? Ngwendaga twarie hanini ũhoro wa nyĩmbo maita merĩ. Na nyĩmbo nĩ mĩthemba mĩingĩ, na ndanahutahutia ũguo. Nyĩmbo nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ harĩ nyĩmbo cia kĩbũrũri, rĩrĩa hihi mũthamaki aragĩcera, tiga reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, tiga no mũthamaki ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ, ũrĩa wĩ wabici, ũrĩa ũhetwo wathani nĩ Ngai. To nĩ Ngai ũrekaga mũthamaki aikarĩre gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Okay, ndirĩ ndakora one kanitha handũ harainwo rwĩmbo rũngĩ, ngoraga akĩina kana andũ makĩina rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoraga gũkĩinwo nyĩmbo cia kĩgoco. Wĩyo no korwo ndoĩ Gĩkũyũ wega nĩ akĩmenyagĩra nyĩmbo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nyĩmbo nĩ irĩ maũndũ maingĩ, na nyĩmbo icio cia kĩbũrũri ndikũririkana wega na nĩ ũkũnjĩra, ndiũĩ kana nĩcio twetaga patriotic songs, na nĩ kũrĩ hymns, nĩ kũrĩ ici tũgĩtaga hihi worship, praise, maũndũ ta macio. Na tene nĩ kwarĩ nyĩmbo ciho cietagwo mũthũngũci, ndumo, ciarĩ kuo, na cia mũgoyo wa njohi. Ndiũĩ kana nĩ waiguĩte rũu rwa mũgoyo wa njohi. Ndarĩ nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Nĩ kwarĩ cia mũgoyo wa njohi, nĩ kwarĩ ndumo, kwarĩ ingĩ cietagwo mũthũngũci, na no nyende ũnyandĩkĩre nyĩmbo iria we woĩ. Nĩ ndona nderwo nĩ Priscilla cietagwo patriotic songs. No nyende ũnjĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ, ta nyandĩkĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ, na rwĩmbo rũrĩa moinaga. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa nyĩmbo, na nĩ ngwenda andũ manyite ũhoro wa rwĩmbo. Na ngũhũthĩra maandĩko marĩa matarĩ hĩndĩ mangĩcenjia kana magarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ta nyandĩkĩra, ndenda ũnyandĩkĩre nĩgetha nyambĩrĩrie ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũigue na tũmenye. Nĩ twaheo ũhoro wa patriotic songs. Ta he nyĩmbo iria twainaga tene, iria moinaga tene, mũrĩ tũirĩtu tũnini, mũrĩ anake anyinyi, mwathiaga gũcindana na kũu ũguo thukuru, no kaigua nĩ hĩndĩ ya festival, ukaigua andũ nĩ mathiĩ Mombasa, nĩ mathiĩ kũ, na maũndũ ta macio.
ni kirege atumagathiĩ mĩthako no ya mahenya tu na nĩ mũtwetaga woko thukuru kahenya nĩ ndagerageragia we na ti ũhoro wa itherũ ona rĩu ngĩndengeria ati no ũnyite tiga rĩu nĩ harĩa ngamwĩrĩ naguo nĩ ũragĩkũra naruo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ harĩ nyĩmbo ta ndumo na ciinagwo hĩndĩ ĩna. Nĩ harĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo hĩndĩ ya magetha. Ndiũ kana kwa hĩndĩ ya magetha nĩ kwarĩ. Nĩ kwarĩ nyĩmbo iria ciinagwo festival. Nĩ harĩ nyĩmbo icio nĩcio ndĩrenda kwaria ũhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwenda mũnjĩre inyuĩ nĩ rũrĩkũ mũgoyo. Okay, na Wambui uyu my friend Wambui Mushene ni hari na mugoyo na occasion songs icio ciho waithira ni hari nyimbo iria ndirenda tuine tuge tugwete ni twero ni Ellen Wambui uhoro wa mugoyo na tutikuina tha ici folk songs tatwira na gikuyu folk songs ni iriko ni modelito. Bwana asifiwe sana. Musongwa ni wadeka musongwa no ni musongwa ni jo ni musongwa kwenda kwandika Nancy Wajiko. Bwana asifiwe sana. Ni kwali na musongwa ni kwali na icio turero haha ni nyingi ni umenye ni ndiciyo icio the na nikio ndenda ujira ruria muinaga thukuru inyui rwa culture yanyu folk songs na kono tohote dumo sara waje ne tohoro wa dumo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ikaha totari na arimu muthungucu ti muthungucu ni muthunguci andũ aya akwa no magũthekio no tarĩ na mĩtheko. Rĩu Janet Mbogo aratwĩra rwĩmbo rũrĩa mainaga nyũmba ya mwarĩ witũ. Rĩu rwarĩ rwĩmbo rwetagwo atĩa? Skuti song. Skuti na no harĩ ingĩ cia Daudi Kabaka cietagwo twist. Na o rwĩmbo rũrĩa mũinire waruo unake ni okira atohe horo wa Mary na Kuna eyo yari style galoni ona wewe maundu ino maya mari Mary na Kuna ne rwimbo ne style ya rwimbo muthuguci kibata muburo murekio one niguo twerwo ni Danieli Isukuti dance, Josephine Jogo. Festival quality, own choice, set piece and folk songs. Gosho, Robert Madege, Kesia Karajane watu horo wa festival. Twisti goshiria yale agoya Daudi, osio etago Daudio. Haya, Ruba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndona nĩ mwanyita ũhoro wa nyĩmbo na nyĩmbo ici ciothe nĩ mwaciũĩ. Nĩ harĩ na kung fu Janet Mbogo nĩ atura kung fu nayo yarĩ ya mbara tondũ ngwĩciria yarĩ ya kũrora no mũtungu na gũkũ mũgaikania ũguo okay githĩ nyĩmbo icio ciothe mũtigĩciũĩ. Rĩngĩ no tũkorwo tũciũĩ tũmũcere ũrĩa gona gĩciko Ligara nĩ cia gũkũ gwitũ ndiũĩ kana Ligara nĩ ya gũkũ gwitũ ndiũĩ ndikwenda kwaria mũno
no tukionete igikinu. Bwana asifiwe sana. Leke ilu tusoke mutandao-ini. Twithini nisikoiko. Icio ruici damayo icio ne kirea. No nyimbo. Bwana asifiwe sana. Rwimbo rũinirwo nĩ Isiraeli manyitanĩire na Musa. Ũndũ wa mbere maandĩko maroiga makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ. Makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ. Makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Ũndũ wa mbere rwĩmbo ligana nĩ mane ya Kongo. Nĩguo terwo nĩ macinyaga aki. Nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Tarĩu no wĩkwo ũndũ mwega nĩ mũndũ, ũigue nĩ ũkũmũgana na rwĩmbo. No wĩkwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ, ũigue nĩ ũkũmwĩra ũndũ rwĩmbo-inĩ. Rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda twarie ũhoro waruo nĩ rũrũ rwainirwo nĩ Isiraeli na Musa. Na hena rwĩmbo rwa Ngai tũkũrora na tũmenye kũrĩa tũkũruta rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyĩmbo nĩ cinyitwo nyingĩ mũno nĩ andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Na ciothe ciagwetwo Jehova twĩciragia no nyĩmbo cia gũtũũgĩria Ngai. Ciothe ciagwetwo Ngai twĩciragia nĩ nyĩmbo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ harĩ na rwĩmbo ngwenda tũtũũgĩrie. Rwĩmbo rwainirwo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Daudi, Thaburi. Rwĩmbo ruotoria. Rwĩmbo ruotoria rwainirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Daudi. Nĩ tondũ wa gũtoranĩrio mbara ĩrĩa atoranĩirio nĩ Jesu Kristo. Mbara ĩrĩa atoranĩirio nĩ Ngai. Na nĩ ngwenda ũnjĩre gatagatĩ-inĩ ka Goliathũ na nduba cia gĩthaka iria mũndũ ũgwĩtwo Daudi oragire. Nĩ ngwenda ũnjĩre we ũgĩciria nĩkĩ kĩarĩ kĩrũrũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ekire, kana gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa gĩothe oragire. Atanoimĩra ne rwĩmbo-inĩ rwa Thaburi. Maguta nĩ maitanĩrĩirio na acoka gĩthaka. Athiĩ atũngana na nduba, athiĩ atũngana na kĩana kĩa mĩrũthi, no kũrĩkĩrĩria rĩ oraga Goliathũ. Rĩrĩa ũrainĩra mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga. Rĩrĩa ũroraga mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa rwĩmbo ruotoria ruonekana na ruoka kanua-inĩ gaku nĩguo menyekanaga. Na nĩguo kaũndũ karĩa gakũrĩa gĩthaka kandĩkagwo. Ona nĩ ekĩte ũndũ mũna, ona nĩ ekĩte ũndũ mũna. Tarora mũndũ ta Samson. Mũndũ ta Samson rĩ oragire mũrũthi marĩ na nyina na ithe. Na makĩhũndũkĩra njĩra ĩyo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na makĩigua nĩ mahũtie mũno. O harĩa oragĩire mũrũthi agĩthiĩ nda-inĩ ya mũrũthi ũcio agĩkora ũkĩ, akĩruta ũkĩ agĩtwarĩra nyina na ithe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkwaria ũhoro wa ũrutani wa thĩinĩ wa ũkĩ ũrĩa ũngĩoneka thĩinĩ wa nda ya mũrũthi. Wa ũkĩ ũrĩa ũngiuma thĩinĩ wa nda ya mũrũthi no tuĩke wa gũteithia andũ.
Bwana asifiwe sana. Mundu gwitwo Moses makiinira Jehova na magitogeria Jehova. Marainira Jehova niki? Tareke twambe turore undu umwe. Maraina tondu ni mona uhotani wa Ngai, utugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Mesiritie ni megukinyirika ni barathi. No riu manaruta uira makoiga Jehova niwe hinya wakwa na niwe ndireinagira, ningi niwe uhonoketie. Niki? Tondu barathi ni ameikitie iria-ini ngionagira. Barathi ni amiuragire mai-ini ngionagira. Aria maikarire barathi ni maharaganitio ni mai ngionagira. Ugu Israeli mena rwimbo very genuine. Rwimbo rutari no ndungi rukuite. Rwimbo rutari no ndungi rutigitie. No tajira atiriri rugithikiririo ni Mumisiri ri. Rugithikiririo ni Mumisiri. Ruroiga atia rwimbo ru. Aya ni Ngai wao marabararia. Aya ni Ngai wao maratugeria. Aya ni Ngai wao maranenehia. Aya ni Ngai wao maroiga ni agereire. But on the other hand, Mumisiri ni athikireirie rwimbo ru. Barathi ni ameikitie iria-ini hamwe na mumihaici. No kumihaicite ni Mumisiri, ni Mukalidei, ni muragani, ni muhataniriria, ni muici. Mundu uria kuigua atia rwimbo ruru rukiinu ona no amukirie atangihonoka ri oke mwena wa Isiraeli ri oigi atiriri na titheru Ngai wanyu ni Ngai. Ni ndona akinina barathi cio thamaki wakwa. Ni ndona akinina nene a bururi wakwa. Ngai ucio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu nyimbo ni irehagia urugari ni tutari twataukwo. Rwimbo rukoragwo ari mugambo wekirwo thiini wa mundu ni Ngai. Na ndirari uhoro wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Na ngoiga rwimbo rwa kugoca Mwathani ukiina uria utoraniirio no karutwo uthamaki-ini wa nduma. Andu aria mari uthamaki-ini wa nduma mekuga no uratema, no we ni Ngai waku uragoca. Tugwika atia ariu na ari a ithe witu? Maandiko makoiga atiriri Jehova niwe hinya wakwa na niwe ndiriinagira, ningi nowe uhonoketie. Uyu niwe ndiriinagira Jehova tondu niwe uhonoketie moko-ini ma Amisiri. Niwe uhonoketie moko-ini ma akaburu a Misiri. Niwe uhonoketie uhoro-ini wa gutukuya ndoro nigetha nyumbe maturubari. Niwe uhonoketie uhoro-ini wa kurenga nyeki. Niwe uhonoketie mai-ini maya mekugiragia ngirethie mwena uria ungi. Jehova niwe wahonokia. Na Jehova uyu niwe wahotana tondu ni Jehova wahotana. Atuma barathi iria ciothe ciuma thutha wakwa cindengeretie ri. Barathi iria ciothe ngwihuraga ngona ciroka ciumbukite ri tondu ni barathi nene na ciina ihenya ri. Barathi iri mitukiri niwe wacirindania na mai. Bwana asifiwe sana. Niwe wacikia iria-ini. Na aria othe moima iguru ria barathi ri othe ni mang'auranio. Ruru ni rwimbo rwina uhotani wa maundu maria Muisiraeli onete. Tondu nionete mateso kuria Misiri, Ngai agekira rwimbo rweru kanua-ini gake, rwimbo ruogoci. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Tareke tuingire hanini nigetha unyite thiini wa kamura-ini ga 20 na 21 tuigue uhoro wa mwari wa ithe witu.
Maandiko maroiga atiriri thiini wa Thama 15:20 nake Miriamu mwari wa nyina na Haruni uria wari munabii mundu wanja akioya kihembe gia kuinio na guoko. Ugai ameni haha. Uguo ndore mainagia ihembe na makahura ndarama makoma makigoca Ngai. Na ni Ngai mwega. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue. Nao ando aja aria agi othe makiumagara makimurumirira na ihembe ciao makiinaga. Ando aja makimurumirira makiumagara makimurumirira na ihembe ciao makiinaga. Na mainari ni hari na uria wamukagirio gwitwo Mariamu. Nake Mariamu akamukagiria akaina atiri, inirai Jehova ni undu gutugirio niwe utugiritio. Barathi ni ameikitie iria-ini hamwe na mumihaici. Ino yari korasi. Mwathani Ngai witu arogocwo. Na gwiciria ni turatwarana. Ati nake Mariamu mwari wa nyina na Haruni uria wari munabii mundu wanja akioya kihembe gia kuinio na guoko. Ndigwendaga kwariria aini aitu second titari nyingi na nitumwendete muno na Ngai amurathime. Muini o wothe wa nyimbo cia kugoca Mwathani ni kuratha arathaga. Muini o wothe wa nyimbo cia kugoca Mwathani menya wi munabii. Menya wina kiheo kia unabii. Muini o wothe tigata ithuĩ tuinaga ici ciandĩkĩtwo tene. Kiheo kĩu wĩna kĩo kĩa ũini menya wĩ mũndũ wa Ngai. Menya nĩ harĩ na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Na mũnabii wa Ngai ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ nyĩmbo iria ũiguaga ciainagwo nĩ a Paulo na Sila, cigatũma macegera mohoke. Muini wirekereirie Ngai na ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma wonje. Nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma mĩrimũ. Na nyĩmbo nyingĩ ciheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ihehenjaga ngoro nyingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aya makĩina hamwe na Mariamu mwari wa nyina na Haruni uria wari munabii mundu wanja, niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Na maina na munabii uyu mundu wanja maandiko maroiga akioya kihembe gia kuinio. Ihembe ni cia mithemba mĩingĩ, ni kuri ndarama no kihembe gia kuinio na guoko. Nao andu anja aria angi othe makiumagara makimurumirira na ihembe ciao makiinaga, tondu ari muini muno mundu uyu gwitwo Miriamu. Nake Miriamu akamukageria akaina atiri, inirai Jehova ni undu gutugirio niwe utugiritio. Barathi ni ameikitie iria-ini hamwe na mumihaici. Uyu ni undu uria woneka niguo watuma magie na revelation ya kuinira Ngai. Ni kuri andu manahonio ndwari-ini itari ta ya gikuo. Mundu ucio hau gitanda-ini akaheo rwĩmbo. Na rwĩmbo ruria waheo wi gitanda-ini ni rugukagiria.
no ungeina rwimbo rwaku wi gitanda-ini rwimbo rwaku ti Ngai ukuinira ni gukorwo ugitetia Ngai na wakorwo ugitetia Ngai ni uikarangaga gitanda-ini kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni atuhotanire. Miriamu ni amukagiria rwimbo ruru tondu nake ariho maundu-ini maria monete Ngai agika na no ho megutetia Musa ona ari munabii. Tathikiriria ngwire rwimbo ni ruri mwitio, rwimbo ni ruri nguthi cia ruo. Mariamu ona akeruthiriria kirindi kiria kiramuma thutha na nyimbo iria kirakoya akamukagiria tondu niwe wari na thauti iria njega muno ya kuiguika. Uririkane o uyu nowe Moririe Musa we nowe waragirio ni Ngai. Tarora pride haria yambiriria mwathani arogocwo. Ona ithwiri irindi icio urona iratuma thutha ikiamukagiria rwimbo reciria ti Ngai ni Ngai. Hallelujah. Ungiruthiriria kirindi kiria gikumite thutha muini ni ukuhata kuona spirit ya pride na Ngai ni aguthenga na ni ukwambiriria kuona mahitia ma Musa, ni ukwambiriria kuona mahitia ma mundu wa Ngai. Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuhotanire. Ngai witu ni mwihokeku. Ni hari undu Ngai arenda guturuta ni tondu wa iheo iria Ngai aratuhe na iria tuhete. Kiheo kigituma uthumwo thutha ni mundu ndukae gute focus na ndukae kwehera reri-ini. Tareke tuingira na haha thiini wa Kũguũrĩrio 15. Tareke tuthome Kũguũrĩrio 15 tuthie na mbere na ibuku ria Kũguũrĩrio. Maandĩko maroiga atiriri, ngicoka ngiona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika mũgwanja mena matũhũhũ mũgwanja maria makũrigĩrĩria. Unyite muno, makũrigĩrĩria nĩ gukorwo nimo makũhingia marakara ma Ngai. Ngai ameni. Tathikĩrĩria igwe raini ya kerĩ tondu guthoma raini ya kerĩ na ya gatatũ na kwahotekeka mugendi wa kana. Ningĩ ngĩona ta arĩ iria rĩa maĩ rihana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marongie rũtere-inĩ rwa iria rĩu. Bwana asifiwe sana. Rĩahanaga ta gĩcicio mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Inanda cia Ngai cia mũgeeto. Icio nĩ irĩkũ? Tathikĩrĩria igwe laini ya gatatũ. Nao nĩ kũina mainaga, ũthikĩrĩrie, rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai, na rwĩmbo rwa gatũrũme, na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte na maathani nĩ makagomana harĩ Ngai. Ciana cia anabii na ciatũmwo, ciana cia anabii na ciatũmwo ciĩ haha,
na ciana cia roho megose na maathani muse thĩinĩ wao Jesu ebere. Bwana asifiwe sana. Nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai. Rwĩmbo rũu ndwakĩrũmenya we mwene, na rwĩmbo rwa Gatũrũme makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte. Mwathani Ngai we mwene hinya wothe nĩ manene na nĩ makũgegania. Mithiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. Nĩkĩo kwa tũkwamba gũkinyia hau, reke tũthome mũhandi wa kana nĩgetha ũrikĩre wega. Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Rĩu nĩ nyonithanie, ciĩko cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩu tũrathiĩ kiugo gwa kiugo na twamba gũkinyia hau raini ya kana. Nĩtũiguanĩra ndungata cia Ngai. Haya, tareke twĩcirie ũhoro wa rwĩmbo rũrũ rwa Musa ndungata ya Ngai. Na rwĩmbo rũrũ rwa Musa rĩ, na rwa Gatũrũme rĩ, marainĩrwo me hamwe. Atĩ hamwe na arĩa methambĩte na maathani. Gwĩthamba na maathani nĩ atĩa mũini wa rwĩmbo akiuga? Tareke tũcoke raini ya kerĩ hanini nĩgetha ũnyite. Ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki. Nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa. Nyamũ ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nĩtũthomete ũhoro wa nyamũ nyingĩ, no ĩno ĩrario haha thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 15 rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Danieli nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Tathikĩrĩria. Ona Johana nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tũrĩ hamwe andũ a Ngai, na ndikwenda tũteng'ere na ndikwenda tũtebebe. Nĩkĩo ndakwa tũcoke na thutha hani, na nĩtũgũcoka tũcoke na thutha hani. Verse 1. Nĩtwamba gũthoma ũguo nĩgetha mũndũ wothe akanyita. Tũgĩthiĩ kiugo kĩmwe gwa kĩmwe nĩ ũgũkorwo wanyita na wataũkwo. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Ona Danieli nĩoniriwe gĩthũkia ciathĩ cia Ngai, twagũthaitha Ngai ũtũhe. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ngwĩrire ũmũthĩ nĩtũraria na nyĩmbo, no nĩ wega tũmenye nĩ kũrĩ rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ nyamũ ĩrĩkũ? Haya, na kwĩ mũhianano wayo, na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie. Ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ. Bwana asifiwe sana. Matoranĩtie, marũgamĩte, haleluya, rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio. Gĩcicio, ũnyite mũno kiugo gĩcicio. Mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Nĩ ithuĩ tũgarũrĩte inanda tũgaciroria kũrĩa citagĩrĩire. Na mũhĩrĩga wa Kaini
niguo wambĩrĩirie kũina nyĩmbo itarĩ na Ngai, niguo wambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia secular, nyĩmbo itarĩ na Ngai, na nĩ makomborithagia acio mendete mbeca makemena, nĩ makomborithagia inanda icio. Bwana asifiwe sana. Mũhianano ũyũ nyamũ ĩno nĩtũthomete ũhoro wayo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩ yarĩtio ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Tũreke tũcoke na thutha hanini twambe twĩcirie ũhoro wa mũhianano ũrĩa wonirwo nĩ Nebukadnezaru. Kĩroto gĩkĩ Danieli ataũrĩire mũthamaki, ti kwĩrwo erĩtwo ũrĩa mũthamaki arotete, nĩ kwĩrĩrwo nĩ ndĩrarotire, ndĩrenda ũnjĩre ndĩrarotire atĩa. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno, kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Ndĩrenda ũnjĩre ndĩrarotire atĩa, na wanjĩra ũrĩa ndĩrarotire ũcoke ũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa gĩcicio, gĩcicio harĩ kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na gĩcicio gĩkĩrĩtwo gĩkiria nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩna maitho mena gĩcicio kĩa Roho Mũtheru, nĩũmenyaga maũndũ mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na nĩũtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa iria rĩa maĩ nĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marungi rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeto, atĩ nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai, ũrĩa ndungata ya Ngai, nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa, ũguo nĩguo areretherwo nĩ kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai. Haleluya. Na rwĩmbo rwa Gatũrũme, makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai we mwene, hinya wothe nĩ manene na nĩ makũgegania. Mĩthiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku? Twĩ nyĩmbo-inĩ ũgocaga Ngai nĩkĩ? Ũinagĩra Ngai nĩkĩ? Nũ ũtangĩtigĩra mawĩko ma Ngai ũyũ na agoce rĩtwa rĩa Ngai? Nũ ũtangĩtigĩra ũthamaki wa Ngai ũyũ na inĩ rĩa ũthamaki wa Ngai? Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nyĩmbo irainwo itariĩ atĩa?
we uinete rwimbo rutari atia ni rwaku kana ni rwa Ngai kana uinete rwimbo ta iria twanaina tene mwathani arogocwo ni gwenda tugarurire rwimbo rũĩkaine rũinagwo nĩ mũkristiano rwimbo rwa thĩna rwimbo rwa ruo rwimbo rwa mĩtangĩko rwimbo rwa kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ na ti kĩrĩndĩ kĩgucĩrĩrio kĩingĩrio rwimbo-inĩ rũu kimenye Ngai nĩ kĩgucĩrĩrio kĩingĩrio rwimbo-inĩ rũu gĩkũmenye ũguo nĩ tũrainĩra Ngai nyĩmbo ciĩna mwĩtĩo tutirahota kũina ta rwimbo rũrũ rwainĩirwo ndungata ya Ngai Musa tutirahota kũina rwimbo ta rũrũ rwainĩirwo Gatũrũme mena Musa nyĩmbo iria tũraina nĩ citũ twethe indo maũndũ macio mangĩ mokage thutha nyĩmbo iria tũraina nĩ citũ itwambararie na itũtũgĩrie na ti ũru nĩ wega tondũ kĩheo nĩ kĩyethagĩra njĩra na nĩ njũĩ nĩ ũĩ maandĩko macio Bwana asifiwe sana nyĩmbo ingĩ nĩ ituĩkĩte maũira maitũ no ti ũira wa Ngai Isiraeli rĩkĩina ũira wa Ngai tondũ nĩrĩonire na maitho marĩo Isiraeli rĩgĩtũgĩria Ngai na rĩkiuga nĩtuonete mbarathi igĩthirĩra maĩ-inĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai Ngai tũhe rwĩmbo rwa gũgũtũgĩria na gũgũkenia gũtiramakania ũrĩa thũ citũ ikuuga gũtiramakania ũrĩa thũ citũ ikwaria no Ngai tũhe rwĩmbo rwa gũgũtũgĩria Ngai tũhe rwĩmbo nĩ tondũ nĩtuonete wĩ Ngai Ngai tũhe rwĩmbo tondũ nĩtuonete hinya waku tondũ tũreciragia mbarathi ici nĩ igũtũkinyĩra tũreciragia akaburu aya mahaicĩte mbarathi igũrũ nĩ megũtũkinyĩra no nĩtuona hinya na ũnene waku na nĩkĩo tũraina rwĩmbo ta rũrĩa rwainirwo nĩ Musa ndungata yaku na rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe na rwĩmbo rũu nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ mũno Bwana asifiwe sana nyĩmbo nyingĩ irainwo nĩ cia ndemano ti cia gũcokereria ngoro cia andũ ti cia gũcokereria meciria ma andũ ti cia gũcokereria kĩrĩa kĩhurunjũkĩte no kũguũrĩrio ĩraria ũhoro wa rwĩmbo rwa Musa na nĩkĩo ndamba gũgũcokia na harĩa Thama 15 kwambĩrĩria 1 na twarũga twathoma kamũra-inĩ ga 20 nginya 21 ũigua ũrĩa Mariamu amũkagĩria rwĩmbo rũu tondũ arĩ ho Musa akĩgereria andũ iria-inĩ itune nyĩmbo ingĩ irainwo nĩ cia kũraga andũ ngoro nyĩmbo ingĩ irainwo nĩ cia gũtũgĩria mũndũ anabii a Ngai arĩa mahetwo mĩgambo ya kũinĩra Ngai cokai magomano-inĩ ma njĩra mwĩna manto ya ũtungata mwĩna manto ya ũnabii no ũnabii ndũrakinyanĩra ũrathi ndũrakinyanĩra mũtirakinyia rũru ariũ na arĩa ithe witũ mũrĩithi ndanyuagĩra iria rũru
lekei roho wa Dioterefe uria wandikitwo thiini wa ibuku ria Johana te hau horo uria ndamwandikire karugano karia ndamuheire ka Dioterefe. Bwana asifiwe sana. Dioterefe aigira thiini wa githaka akamagira ng'ondu ku akanywa iria ndekuinukia. Dioterefe aigua ruo endaga kuiguithia mundu ucio ungi, uguo ndangihota kunyitirira ngoro ina ruo. Dioterefe igua uiru endaga gukunina akurage. Dioterefe aigira thiini wa mugunda amunyaga mimera iria abatie guthikirira, agathikirira ria, arimagira mikengeria. Ucio ndathakagwo nake. Tareke ngwire undu Johana urona tugithoma uhoro wake gatagati-ini ka arutwo othe a Jesu Kristo ni aririe uhoro wa ma na gita Judasi muici. Uguo ndetigirire na ndamakire, ndaiguire thina. Ndani twase yakio kiu na mundu na gecoka giatumwo na audio handu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Tigai kuina nyimbo cia andu, ina nyimbo cia Ngai. Muri arathime. Ndungata na ngombo cia wira wa Ngai muri arathime. Muri ahiheo cia magegania muno. Kiheo kiu hetwo tigia guturithia mundu ngoro ni gia gwaka ngoro ya mundu. Ni maandiko turathoma. No horo uyu wi haha thiini wa kuguriro 15 na niho tukinyite twambiriirie kuguriria mwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni mwihokeku. Tuiguire Miriamu uria wari mundu wa jamu nabii ati atumia moimire thutha, mamumire thutha mena tuhembe twa moko makoya rwimbo moina rwimbo. Miriamu akamukiria muno. Haleluya. No agite muoroto akira Musa weto we ungiaririo ni Ngai. Ithuĩ tũrĩ ogeru na nĩtumĩte ũrimũ-inĩ tũtihenagio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ũinĩire mũndũ. Ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ainĩire Ngai. Ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ainĩire bũrũri. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ thimo ĩtathimoragwo, na gũtirĩ thimo ya gĩkũyũ yũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia muno ari na reithe witu. Ngai witu arotuteithia muno. Eheria rwimbo marakara-ini, eheria marakara rwimbo-ini. Wina mioyo mingi igucuthereirie. Wina ngoro nyingi igucuthereirie. Bwana asifiwe sana. Wina ngoro nyingi ikwendete na ikumaga thutha. Marakara tiga utungata-ini uria uhetwo ni Ngai. Marakara tiga wira-ini uria uhetwo ni Ngai. Kiheo kiu kio nabii uhetwo, kiheo kiu kia wini uhetwo, kiheo kiu kio hunjio uhetwo. Marakara tiga wira-ini wa Ngai. Kiheo kia Ngai tiga gukirutithia wira na marakara. Mwene kio ni ari uiru nakio.
mwene kiheo ungikirutithia wira uria gutagiriire angiaga kuya kiheo giake no akuoe ariu na riithe witu ndungata na ngombo cia wira wa Ngai tiga kurakara wi kigongona-ini kia uini tiga kurakara wi kigongona-ini kia uhunjia tiga kurakara twika ngombo njega njathiki taririkana uhoro wa ngombo imwe yathire kwi mwathi wayo ikimuthaitha ni ngerekano yahanirwo ni Mũrũ wa Ngai ikimwira ni njui ndina thirĩ waku no ndaguthaitha tiga guthethukira no ngakuriha uguo noguo kiugo kia Ngai kiugaga tiga guthethukira no ngakuriha mbeca ciaku no ngakuriha mwathi wayo akiigua na mwathi wayo aigua ikihunduka na mucii kenete tondu ni yarekerwo thiri ni mwathi wayo roho wa kuriganirwo ugiuka thiini wa meciria-ini ma mundu uyu roho wa mwitotoro ugiuka thiini wa mundu uyu agitungana na mundu marutaga wira nake ari na thiri wake akimunyita mumero akimwira ni ukundiha thiri wakwa na akinyitithia mukana twana twake agitwikithia korokoro riboti igikinyira mwathi wayo niguo kiugo kia Ngai kiugaga agithia akirwo mundu uria urarekeire thiri ri tathikiriria wega mundu uria urabatiririe ri mundu uria uranenehirie ri mundu uria uratugiririe ri uramurekera thiri uramurekera mehi uramurekera mawaganu aratunganire na muroithe wao uria marutaga wira nake wabici imwe nowe ndanamurekera uria uramurekeire ndanarekera muroithe wao uria uramurekeire aramunyitire aramwika uru aranyitithia ciana ciake aracikithia korokoro nginya riria akahota kuriha thiri amen mwathi wayo akimita we ngombo ino njaganu ndirakurekeire thiri na we ndungihota kuohera ndungihota kurekera mwari wa thoguo ndungihota kurekera mũrũ wa thoguo Bwana asifiwe sana ona yo ngombo ewe kinyitwo negikio korokoro-ini ni mwathi wayo o nginya riria ikahota kuriha thiri ucio na ndiga gwatiriri ni mundu ekorokoro na ndathukumaga Ngai wa iguru ri ni atia guthiaga ni andu megucanga tiga ikwenda guikio korokoro-ini ya thina tondu indo muria he na muria rekere thiri ni Ngai muria ririkana ni Ngai muria toranirie ni Ngai thiri muria he muria rekere muria ohere muria rathime Ngai ndararirikana thiri uria murekeire na haria nowe mũrũ wa thoguo akwihia mwari wa thoguo akwihia ndukihota kumurekera ndagika ona imwe niki na muraruta wira wa wabici imwe ya Yesu Kristo Bwana asifiwe sana na rikorwo twataũkwo na twamenya ati ona ni ndikinyite haha ni kwagira ona we ndukinyite hau ni kwagira ni kuri maundu Ngai ahumbeire ni uririkane ndi mundu ona we wi mundu ndehio ni mũrũithe witu ni ndige marakara akorwo ni roho wa nabii hetwo
nĩ ndirikane wabici ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndaya gũkorwo nĩ nduĩtwo mũtiri wa ngoro yaku kana meciria maku, na ndaya gũkorwo na ndirĩ ũndũ ndĩroiga. Ngai witũ nĩ atũteithie tũcayanĩre ariũ na ithe witũ, nĩgetha tũhote kũina rwĩmbo ruotoria na tũine rwĩmbo twamũkanĩirie, na nĩgetha iheo citũ itikorĩre thĩ, ũnabii witũ ndũkorĩre thĩ. Amisiri nĩ matũrũthĩrĩirie na nĩ megũtaũkwo mone andũ arĩa matiga gũtũgĩria Ngai wao, ũrĩa marutĩte rũkũngũ-inĩ agatũma marĩanĩre metha-inĩ ĩmwe na nene. Amisiri nĩ megũtaũkwo. Amisiri nĩ mekũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndoima njĩra-inĩ cia Ngai ndatiga gũtũgĩria Ngai ũrĩa we. Ndambĩrĩria gũtũgĩria Ngai cia gũthira. Ndambĩrĩria kũinamĩrĩra Ngai cia kwao. Nĩ mekũmenya. Menya nĩ thirĩ ũrekeirwo. Menya nĩ kuoherwo woheirwo mehia maku. Menya nĩ kũririkanwo ririkanĩtwo nĩ Ngai. Menya nĩ kĩheo hetwo gĩa ũtungata, gĩa ũthĩnjĩri, kĩa ũini, kĩa ũnabii. Tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara baba witũ. Tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara mami witũ. Mũrũ wa maitũ tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara. Tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa ruo. Ũmĩrĩria. Ũmĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita. Kana mũrĩ o harĩa rebe-inĩ akuga nĩ ũndathimaga mũno, to mũthĩ kĩhunjio kĩu exactly kiuma gĩakwa. Nĩkĩa ndathima. Nĩ thĩna waku. Kĩrĩera-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Tigai gũcambũranĩra. Tigai kũrumana. Inyuothe nĩ iheo mũhetwo nĩ mwene cio. Gocithiai ũrĩa mũhete iheo. Rwĩmbo rũu ũraina reke rũteithie Ngai. Reke rũgocithie Ngai. Tiga kũgarũrũka Ngai ũrĩa ũkũhete kĩheo. Miriam agarũrũkire mũthenya barigici na Haroni na makĩanjĩria gũicũhia njaũ cia mĩhianano. Ona nĩo matũmire Musa akamaka kĩrĩma-inĩ arũthĩrĩria akĩona arĩa nĩ Isiraeli, arĩa nĩ kamagana atĩa. Kĩrekania mathani. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ. Amen. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ ethurĩire nĩguo athambie Jakobu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe. Ririkana nĩ kĩheo hetwo. Ririkana nĩ roho wa ũnabii ũitĩrĩirio. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo igakania andũ makaigua. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo ikararaka andũ na ũgatuĩka ithengio mũno. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo ikagoca Ngai. Rĩu we nĩwe ũĩ rwĩmbo rwaku nĩ rũrĩkũ na nĩ rũrĩkũ wanaina. Amen. Nĩ tũrĩkĩtie thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 na rĩu twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15.
nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Hallelujah. Ingĩkĩria hau ngũkorwo ngĩmũhe maũndũ makwa, ke nginyie hau thĩinĩ wa Kũgũrĩrĩ 15 kamũra-inĩ 4. Bwana asifiwe sana. Na keruo Ngai amũrathime. Atĩ nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe gũgĩtigĩra thĩinĩ wanyu acokie ũrĩa ũngĩ njĩra. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe gũkĩnyihia. Tũtigĩtigai kwambũrũrũka ithuothe. Twambũrũrũka ithuothe, nũ ũkũhoreria ũrĩa ũngĩ? Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia mũno ũhoro wa mũndũ wetagwo Jusufu. Na mũndũ ũcio wetagwo Jusufu nĩwe tũĩ ta Baranaba. Nĩnjarĩtie ũhoro ũcio njatha-inĩ. Atĩ no rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria. Baranaba rĩtwa rĩake rĩngĩ etagwo Jusufu. Na Baranaba rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Tũmũ-inya ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Na Baranaba ũyũ mũmanĩrĩria, Baranaba ũyũ wekĩranaga hinya, nĩendirie gĩthaka gĩake gĩothe na gĩthiĩ kĩiga mbeca icio magũrũ-inĩ ma atũmwo nĩgetha mathiĩ makahunjie injiri. Bwana asifiwe sana. Nake Anania akĩona. Nĩkĩo ingĩrĩte na ũhoro ũcio thĩinĩ wa Anania, thĩinĩ wa Atũmwo 5. Anania nake akĩona ithaka nĩ irendio na mbeca igathiĩ ikaigwo thĩ magũrũ-inĩ ma atũmwo. Nake agĩthiĩ akĩendia gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo. Nowe ndakinyirie ta mũmanĩrĩria ta Baranaba. Baranaba was very faithful. Baranaba arĩ mũndũ mwĩhokeku mũno, nĩ akinyagia. No Anania ndakinyirie, no arĩ o wa thiritũ-inĩ ĩyo. Ningĩ enda ũtuĩke ta Baranaba, mũmanĩrĩria, mũtiranĩrĩri, mũnyitĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroiga ũtuĩke takĩo kĩendia gĩthaka, ndĩroiga ũtuĩke takĩo ũhoro-inĩ wa kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya. Ngai ũyũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩna kĩheo gĩa kũmanĩrĩria, tiga kũreka kĩhurunjwo nĩ Saitani. Wĩna kĩheo gĩa gwĩkĩrana hinya, tiga kũreka kĩanangwo nĩ ndaimono. Wĩna kĩheo gĩa kũnyitĩrĩra ngoro na meciria, tiga gũkĩhurunja. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuonane mũthenya ũrĩa ũngĩ Ngai egũtwamũrĩra na mahinda ma Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai twahoya tũgitĩre na tũmenyerere. Tũrũwĩrĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku.
no tuhotanire kuri thu iria ire na hinya na iria ire na uhoti, iria ingiuraga na ingihukia kigongona giaku. Turuirire kuri thu iria ire hinya na ire na uhoti, iria ingikinyanga wira uyu no thire. Turuirire Ngai, tuhotanire muriithi mwega ni tondu wa tha ciaku. Hotanira thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ni tondu ni uri hinya. Tuhotanire kuri andu aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio. Tuhotanire kuri andu aria metuaga imenyi. Tuhotanire kuri andu aria mari uthu na ithuĩ. We wi Ngai, na ni wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Abiria leso na royo ne kaini ya kiurago dunia nyarire kire kara ya kalavina yare keke moana kiama
mai mahwa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni gukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mahwa kĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wakikana muoyo mundu ecuranie, Jehova na magai mere makugayania, na nĩakahe mundu na ndericũkwo, aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene, andũ mwathĩithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũrũ agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata
ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Tenemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene.